Timu ya bũrũri ya mũbira wa gonya wa athaki 15 o mwena Anania Shujaz nĩmambĩrĩirie meharĩria ma ngucanio na bũrũri wa Ũganda kũrĩa mabũrũri maya merĩ megũkorwo magĩetha gĩkombe kĩa Elgon. Simba arĩa no ateteri a gĩkombe gĩkĩ matanyĩtwo kũnyita ũgeni timu ya Ũganda mũciĩ-inĩ wa Gĩthumo kĩharo kĩa Bamboleo mũthĩ wa Juma kiumia gĩũkĩte. Athaki ngũthi ta Collins Injera, Andrew Amone na Jacob Ojee nĩ amwe a athaki arĩa metĩtwo nĩ nyabara mwerũ Paul Odera, gũkũ athaki arĩa mathaka ngucio cia gwetha tigiti wa gũthiĩ World Cup gũikio nja ta Wilson Kopondo na Davis Chenge. Ngucanio ĩno yeheretio kĩharo-inĩ kĩa KRFUA thutha wa kĩharo gĩkĩ gũkorwo gĩthũkĩte mũno na mbĩtĩka ĩno ĩngĩthakwo kĩharo-inĩ kĩa KRFUA athaki no makorwo hatĩka-inĩ ya kũgĩa nguraro njũru. Timu nayo ya Nyarari onao nĩmathire na mbere na meharĩrĩria ma ngucanio yao na Ũganda kũrĩa timu ya Kenya no ateteri a gĩkombe gĩkĩ thutha wa gũthũgũna Uganda Cranes na pointi 34 gwa 10 mbĩtĩka-inĩ yao ya mũico. Rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa 30 kũrĩa bũrũri wa Kenya ĩkoretwo ĩkĩhota ngucanio 27. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV nĩ Ndara wa Gateri.